Nimaria tukuhareirie thiini wa Ndurumeni. Minister Kindiki kuga mubango wa kuhingura mihaka ya Kenya na Somalia ni urugamitio kwa ihinda. The list of these incidences happened on Monday, 3rd July 2023 in Kitengela, where our staff were attacked by the Kitui East Member of Parliament Nimrod Mbai. Urugamiriri na aruti wira Kenya Power gukomithia mubunge Nimrod Mbai ni kuhora umwe wao. Aikari Kangawa kuria waki wa farafara ya kuma Ngongu uhanyukio makiuga mathinikite kwa ihinda ria miaka ena. Twendagia 12,000 right now kaima 3,500. Abijiria ina goro muno irare njira mathogora ma 40 to 50. Thogora wa waru na mboga thoko guikuruka riri imwe ciagite aguri ni kuingiha. Na ndwana gukua na kiana na kurwara thutha wa kunywa njohi ya ibango kaunti-ini ya Migori. Shokaria gana cia mwanya ni kunyitanithio thiini wa mohoro ma Ndurumeni ota mutugo muthiririkana tuko na mogani tukiariria maundu matiganite maria maratutu tuhutia ithue turita muingi wa bururi wa Kenya tukageria gwetha kihonia iguru ria moritu maria turahetukira mogani itu muthenya wa muthe ni mubunge wa gicigo kia ubunge kia Manyata oikine ta Gitonga Mukunji tukiariria horo wigie gicigo giki kia Mount Kenya no horo wigie ugayani wa mbeca ririkana gukoretwo na ndereti hiyo egie ugayani wa mbeca 1 man 1 shilling 1 vote ohoroshi ni kuleto tunwa-ini twa ateteige tuguko tukigeria kurikira thiini wa ndeto yo muno makiri thutha wa ruhonge rwa ndari kugate guciaranwo kwa andu thiini wa gicigo gia gatagati ga bururi ni gukunderete kana ni guikurukite ukiringithania na rugongo rwa bururi twerekeire ha mashini mutuko tukirikira namo thiini wa Ndurumeni muthenya wa muthe njita umuriki wa mucoki gatha cia mwanya ni gutucagura turi hamwe na Stanley Kinyanjui ari mumemerekia wito na ruthiomi rwa tauri na njira ya ciiko na tukianjiriria mohoro maito waine uyu thutha thirikari cia mabũrũri ma Kenya na nginya Somalia kwiguithaniria kuhingura mihaka gatagati ka mabũrũri maya meri iria yahingirwo miaka 12 mihituku thirikari ya Kenya ni iricukitwo iguru ria riciria riri akiaria ari kaunti-ini ya Garissa minister wa ugitiri Professor Kithure Kindiki augete mubango uyu ni urugamitio kumana na kuongerereka kwa tharikira cia itoi cia Al-Shabab mihaka ino iratanyitwo kuhingurwo na matina matatu kaunti-ini cia Mandera, Garissa na nginya Lamu. Tore Mwangi wa Maina aratariria. Mushamanio wa gikiro kia iguru gatagati ka minister wa ugitiri Professor Kithure Kindiki na murunoe wa bururi wa Somalia Mohamed Ahmed Sheikh uria wahariririo muciini munene wa Nairobi tariki 15 mweri wa gatano niguo wathugundire riciria ria kuhingura mihaka gatagati ka mabũrũri maya meri. Mihaka ino yahingirwo miaka 12 mithiru ni President Mwai wa Kibaki niguo kung'ethanira na itoi cia Al-Shabab iria ciakungitie utoi wao bũrũri-ini na kurehe njogitano birigicani-ini iria yananagio Operation Linda Nchi. Miario gatagati ga Kindiki na Ahmed Sheikh egwithanirie mihaka ino ihingurwo na matina na muhaka wa mbere urari uhingurwo itura-ini ria Bulaha wa kaunti-ini ya Mandera thiini wa thikũ 30 iria ciainĩkagĩrĩra tariki 1 mweri uyu thutha wa uiguano. Muhaka wa keri urari uhingurwo itura-ini ria Liboi kaunti-ini ya Garissa thutha wa thikũ 60 riri wa gatatu urari uhingurwo itura-ini ria Kiunga kaunti-ini ya Lamu thiini wa thikũ 90. Ede mibango ino ni igitwo keheri-ini kurumirira njogitano na ucogothi wa itoi cia Al-Shabab iria ciakiriirie tharikira matuko-ini aya na gutiga andu kiheri makuite kaunti-ini cia Lamu, Mandera, Garissa na Wajir. Na tondu kwigita tiguoya minister Kindiki oigite mubango wa kuhingura mihaka ino ugutirio nginya riria thirikari ikurikia mihango ya kung'ethanira na itoi ici na gutigirira mianya yothe iria iracemera ni mihinge. Hatutarudi nyuma katika huo mpango, tutaendelea, lakini kwa sasa kwa sababu katika mwezi mmoja ama miwili ambayo imepita tumeona hao wakora wameanza kutatiza amani, tumesimamisha huo utaratibu kwa muda kidogo. Kwanza kabisa tushughulikie hao magaidi, tuwafurushe, alafu tutafungua mipaka yetu.
Mweri-inĩ wa gatandatu ũrĩa ũrathirire nĩguo itoi cia Al-Shabab irakĩrĩirie tharĩkĩra na kũraga makĩria ya andũ 20 thĩinĩ wa thikũ 30. Tharĩkĩra ya mbere ya mweri wa gatandatu yatabanirio tarĩki 3 itũũra-inĩ rĩa Orogale mwena wa Tarbaj kaunti-inĩ ya Wajir, kũrĩa itoi cioragire obithaa wa borithi wa Mohohio na gũthũkangia booster cia ũkinyanĩria, na thutha ũcio gũtharĩkĩra mbathi igĩrĩ cia athii arĩa mahotire gwĩthara na nguraro cia rithathi. Tharĩkĩra ya kerĩ yatabanirio tarĩki 13 kũrĩa itoi ciategire nduthũki itũũra-inĩ rĩa Bothei mũhaka-inĩ wa Garissa na Lamu. Maabithaa 8 a mbirarũ cia KDF nĩ makuire thutha wa ngari yao kũranga nduthũki ĩyo. Tharĩkĩra ya gatatũ yatabanirio tarĩki 18 kũrĩa maabithaa 3 a mbirarũ moragirwo mũtitũ-inĩ wa Witu kaunti-inĩ ya Lamu na wangĩ 10 ya GSU kuma kambe ya Pandanguo magĩtigwo na nguraro njũru thutha wa tharĩkĩra ya nduthũki. Thikũ ithatũ thutha ũcio itoi ici nĩ cioragire andũ 3 hamwe nao maabithaa 2 a borithi thutha wa kwamba nduthũki barabara-inĩ ya Banisa gũthiĩ Ramu kaunti-inĩ ya Mandera. Tharĩkĩra ya ica ikuhĩ ĩrĩa yatabanirio tarĩki 25 na ĩrĩa ĩtigĩte aikari aingĩ a kaunti ya Lamu na Kĩmako na Kĩeha yatabanirio matũũra-inĩ ma Salama na Juhudi kũrĩa andũ 5 moragirwo thutha wa kuohwo moko na magũrũ na makĩrengwo mĩtwe. Minister Kindiki ũrĩa ũkwaragia arĩ kambĩ-inĩ ya ethari ngũĩ ya Dadaab augĩte kũrĩ na ethari ngũĩ marahũthĩra mweke wa gũcaria ũikaro bũrũri-inĩ kwagagia thayũ wa bũrũri na nĩ mekũng'ethanĩrwo nao. Kindiki oigĩte thirikari nĩyo ĩrĩtabaragĩra mĩbango ya ethari ngũĩ, kũmaandĩkithia, kũmenya nĩ aigana na gũthũrima mĩgendere yao rĩrĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kũngena kũrũgamĩrĩri wa kambuni ya thitima ya Kenya Power nĩ ũkũmithĩtie mũmbunge wa Kitui ya irathĩro Nimrod Mbai thutha wake kuoyo thĩinĩ wa mbica agĩthonjera, kũnyararithia na kũhũra mũruti wao wa wĩra ũĩkaine ta Julius Onkangi. Kambuni ya Kenya Power yugĩte nĩ kĩeha kuona aruti wĩra makĩhũrwo mbara ya mwĩrĩ marĩ thĩinĩ wa wĩra wao, na makauga atĩ gĩko kĩu kĩrathiĩ na mbere na gũthuthurio nĩ maabithaa a borithi. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Waithera wa Nduati. Kũrũmĩrĩra mbica iria itambĩte nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kuma mũthenya wa Jumatatũ cia mũruti ũmwe wa wĩra wa kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power akĩhũrwo nĩ mũmbunge wa Kitui ya irathĩro Nimrod Mbai, aruti a wĩra a kambuni ĩno rũhonge-inĩ rwa Kitengela nĩ matabanĩtie mũrũrũngano kuma wabici-inĩ ciao nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Kitengela makĩrĩrĩra kĩhoto kĩa Julius Onkangi. Kũrũmĩrĩra gĩko gĩa kũruma, kũnyararithia na kũhũra Onkangi bara ya mwĩrĩ arĩ wĩra-inĩ wake, mũmbunge Mbai nĩ aikĩtio ngono kuma mũciĩ-inĩ gwake Kitengela no arekererio na bodi ya ciringi 50,000. Mbai agacokio igoti-inĩ rĩa Kajiado tarĩki 11 mweri ũyũ gũcokia thitango cia mahĩtia ma gũtambia thitima na njĩra ya ngungo, ũici wa indo cia ũtambia wa thitima hamwe na cira wa gũtharĩkĩra mũruti wa wĩra. Dhuluma, ujuma na kitendo ya kiritimba, tunasema kwamba hii lazima ishe hapa Kenya. Ilikuwa ni aibu kubwa sana kuona mkubwa wetu, he's an engineer by profession, sio mtu wa kubahatisha, akipigwa kama mnyama na kama burukenge na anapigwa na mheshimiwa mkubwa. Kũratuĩka gĩko gĩkĩ kĩrahanĩkire rĩrĩa Onkangi na maabithaa angĩ a Kenya Power marathiĩte mũciĩ-inĩ kwa Mbai kũrora mĩtambo ya thitima thutha wa kwamũkĩra kĩrĩro kuma kũrĩ aikari makiuga nĩ gũkoretwo na ũnyihu wa thitima itũũra-inĩ rĩu kũrĩa marekũagĩra mũmbunge ũyũ arĩ na njĩra cia ngungo cia kwerekeria thitima gwake atekũhũthĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ũtongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene Joseph Siror nĩ ũkũmithĩtie gĩko gĩkĩ, makiuga atongoria matige kwagĩra kĩene aruti ao a wĩra, no na kũrĩ ũguo cira wĩ moko-inĩ ma honge cia ũgitĩri. While working to weed the network of these illegal and dangerous connections, we regrettably note an emerging trend of violent attacks against our staff. The list of these incidences happened on Monday, 3rd July 2023 in Kitengela, where our staff were attacked by the Kitui East Member of Parliament Nimrod Mbai. Augĩte atĩ mwaka mũhĩtũku kambuni ya Kenya Power nĩ yathire hathara ya mamirioni ma mbeca kũrũmĩrĩra njama cia ũici wa thitima na indo cia gũtambia thitima na njĩra ya ngungo. Last year we lost 214 units of transformers valued at an average of 800,000 per unit due to overloading from illegal connections and vandalism. And when you even look at such a loss, 214 transformers, and with that average cost, that actually tells you how much money has been lost
And these are some of the contributing factors of the high maintenance costs. Oho ruhonge rwa mainjinia guku bururi-ini ni rworotete giko giki na kuria honge cia ugitiri cie makinya ma kiwatho hatari kugitira mubunge Nimrod Mbai. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waithira wa Ndwati. Kogene kwa ikari aitura riwekene ta Kangawa mwena wa Ngung'u ni morĩtie rũhonge rwa ũramati wa reri rũnyitanĩire na rwa waki wa barabara cia matũra. Honge ici cirĩkie waki wa ndaraca na nginya barabara ĩrĩa ĩnyitithanĩtie itũra rĩao na taũni ya Ngung'u nĩguo mahũthĩrio thabarĩ na nginya mĩhang'o ya ũkui. Reri ya kuma Ngung'u gũthiĩ mwena wa Naivasha yakirwo harĩa barabara ĩno ĩrĩa mehokete yarĩ na makirwo atĩ nĩmegũthondekerwo barabara njega ĩndĩ mĩaka na thutha ũcio matũire na kĩagago gĩa kuoha thabarĩ ndaya cia gũthiĩ taũni iria imarigicĩirie makĩhana ta mahũranirio na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo. Riboti ĩno na njĩra ndikĩru tũharĩirio nĩ Wawerũ wa Nyambura. Rĩrĩa waki wa reri ya kuma Ngung'u gũthiĩ Naivasha wambĩrĩirie, aikari itũra rĩa Kangawa mehokete atĩ ũkumwo thutha nĩ mĩbango ĩrĩa yothe yumagaragia tabarĩra ya gĩkĩro gĩkĩ ya ũthii wa na mbere, no mĩaka na thutha ũcio kĩrĩa kĩerĩgĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩ kĩrathimo gĩtuĩkĩte kĩhumo kĩa maithori. Mũgithi ũyũ tũteithagia na kĩ? Tondũ ona nginya gũkũtukua andũ tũkuaga. Ũkuaga mbugi igĩrĩ kiumia nĩguo. Andũ aingĩ na andũ nginya igana matigagwo harĩa station. Makerwo mũgithi nĩ waihũra. No ithuĩ nĩ tũkĩragio nĩ mũgithi ũyũ thaa 11 na inegene rĩingĩ mũno. Nĩ mũgithi ũtarĩ na faida. Wokire gũtũhinyĩrĩria. Wakati mwingine sasa tunakaa unashangaa ni kama is this a blessing or a curse to us? Inakuwa mambo mbaya zaidi. Kũringana na marũa marĩa aikari makĩria ma 500 a itũra rĩa Kangawa matũmĩire rũhonge rwa waki wa barabara cia matũra-inĩ rĩrĩa gĩcukĩro kĩa mũgithi kĩa Ngung'u gĩakagwo hamwe na reri ya gũthiĩ Naivasha, barabara ĩrĩa yanyitithanĩtie itũra rĩrĩ na taũni ya Ngung'u yathũkangirio ĩndĩ makĩheo mwĩhoko wa gwakĩrwo ndaraca ĩno ĩrĩa yarĩ ĩnyitane na barabara ya tene ĩrĩa merĩtwo ĩgwĩkĩrwo rami, no nginyagia rĩu kĩranĩro gĩkĩ kĩhana ta kĩariganĩire na ndaraca ĩgĩtigwo ĩcunjurĩte. Wangetumwagia nini hii mchanga tupitage juu. Na sasa sisi vyenye tutafanya, kwa sababu sasa sisi hatuna na kitu kingine tutafanya, tutabomoa hizi machuma, tumwage, tutafute magari za cotton kwa sababu zinamwaga huku, tumwage hapa tupate barabara ya kupita, kwa sababu hatuna namna nyingine. Serikali itusaidie. Access road yetu ilikuwa right where the SGR center is. And then wakati walikuja hapo wakajenga area hiyo, sasa sisi tukabaki kama tuko roadblocked. Kama ukiangalia zaidi unaona vile ambavyo ilivyo ni ya kwamba tunapita ndani ya corridor ya SGR. It means that ya reli. It means that probably one day wakiamka waseme ya kwamba hatuna ruhusa ya kupita hapa, hakuna mahali tunaweza kupita. Barabara hakuhĩ ciothe cia kumĩrĩria mũndũ ceceni-inĩ ya mũgithi ya Ngung'u onacio cithũkangĩte na ĩrĩa njegega, no ĩno ya kũringĩra rũĩ-inĩ rwa Ngung'u ĩrĩa ĩtehokagwo nĩ andũ aingĩ nĩ ũgwati ũrĩa ũkoragwo ũmĩrigicĩirie. Hata tulipewa jina forgotten area. Hakuna barabara. Kwanza kukinyesha pikipiki haiwezi kuleta taxi, hata ukigonjeka utakufia huko. Another thing, watoto hadi walikuwa wanakujua na school bus. Sahi hakuna inapitanga. Unachukuaga mtoto wako, unamleta mahali, at least barabara iko poa. Mbura yaura, ciana ikanina nginya thikũ 3 citarĩ ciathi cukuru. Arimũ makanina thikũ 3 matarĩ mathi cukuru. Rĩu rĩ, ithuĩ tũgakiumĩrĩra kũ? Nĩkĩo tũrahoya ũteithio kũrĩ andũ arĩa mangĩtũhe ũteithio. Ũteithio wa mbere tuone barabara. Ũteithio wa kerĩ tuone maĩ. Ũteithio wa gatatũ tuone security lights. Waki wa reri ĩno wamahũranirie na gĩcigo kĩarĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo na indo iria ciathũkangirio ta mĩberethi ya gũtambia maĩ na ikĩngĩ cia thitima, marauga nginya ũmũthĩ citirĩ ciathondekwo, ũndũ ũrĩa watũmire itũra rĩrĩa rĩarĩ na mweke wa gũkũra rĩtigwo nduma-inĩ na rũkũngũ-inĩ. Marehoka atĩ kĩrĩro kĩao nĩ gĩgũthikĩrĩrio nĩguo meherio ũkombo-inĩ ũrĩa marikĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 4 gũtarĩ mũndũ wa gwĩtĩka mbu yao. Ngĩribotera Inooro TV
njĩtagwo Waweru wa Nyambura. So kira riboti ĩgiĩ thogora wa irio, Akenya nĩ makoretwo mahũmĩtio nĩ kwambatĩra gwa thogora wa irio makĩria kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo kuo. No rĩu indo ta waru, minji, kabici na nginya nyanya nĩ cianjĩtie gũikũrũka thogora, ona thengia ya thogora wa mũtũrĩre gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kwambatĩra. Icera-inĩ rĩa Inooro TV thoko-inĩ ya mũthurwa na wakulimba gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, tũragũcorera mbica ya ũrĩa thogora wa irio ici ũcokete thĩ, waru na nyanya igĩtongoria harĩ gũikũrũka thogora na maita merĩ moria iraumaga hau kabere mweri ũmwe mũhĩtũku. Kwa mũhiano ikũnia rĩa waru thoko-inĩ ici rĩraumaga ciringi 7,000 hau kabere, no rĩu nĩ ciringi 2,600, tũrĩa Jenga wa Boy aratarĩria. Thaa inyanya thoko ya mũthurwa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Thoko ya nyanya nĩrĩa nĩyo nene gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Onjoria marauga ũngĩracerire gũkũ ciumia 4 hĩtũku, thaa ta ici ndũngĩracemanirie na nyanya ndigaru ona thengia yacio kwendio na thogora wa igũrũ. No rĩu nyanya irarara gũkũ ciagĩte agũri ona thengia wa thogora wacio gwĩkũrũka maita merĩ gũkĩringithanio na ciumia 4 hĩtũku. Ũndũ rĩu tũrendagia 14,000, thaa ici tũrarĩendia 8,000. Rĩu tũrendagia 12,000, tũrarĩendia ciringi 7,600. Maugĩte wongerereku wa nyanya thoko nĩ ũmwe wa marĩa macũngĩrĩirie thogora wacio gũthiĩ thĩ na gĩkĩro kĩnene, makĩongerera atĩ ona waikũrũka gũtirĩ na agũri. Onogo nĩ nacangĩire, ndĩnacangĩra mũno tondũ ũguo ndakwĩra nginya andũ acio maingĩrĩire rĩu o kũndũ nĩ kũrĩmagwo nyanya nowadays. Rĩu gũtirĩ kũndũ gũtarĩmagwo nyanya. Makinya manini kuma haha nĩ thoko ya kabici. Na ona gũkũ rũgano no tarwa kwa nyanya amu irendio na thogora wa gũtemanga. Kabici irendagio ciringi 100 mweri mũhĩtũku, rĩu irendio gatagatĩ ga ciringi 10 na 30. Na tarĩu bei ĩno tũrendia rĩ, ti kuga rĩu ũguo nĩguo tũrendia. Mũndũ wa kĩbaũ no oke no mwenderie kũringana na ũrĩa thogora ĩhana na kũringana nacio ciroka mũthenya nĩ nyingĩ yani. Hoka nĩ kabici, onjoria marauga agũri nĩ mongererekete gũkĩringithanio na hau kabere, makiuga thogora wacio waya gũikara ũũ kwa ihinda, amwe arĩmi nĩ mahotete kũrĩma na kĩmera kĩa mbura ĩrĩa ĩrarĩ kuo. Ona cihana ũrĩngĩ ciuma nyingĩ nĩ kwendio ciendetio ona baida igũrũ, ũndũ ũrakora rĩngĩ kabici ĩno rĩ o mũndũ wothe nĩ arahota kwĩgũrĩra. To icio tu cikũrũkĩte thogora, amu ona minji ciĩkuo kwa wĩingĩ, na ta mũtumia ũyũ tũrakora akĩendia gacuku ka minji ciringi 70, no ũngĩrokire haha ciumia 3 hĩtũku karaumaga ciringi 200. Ngatho kũrĩ mbura. Thoko ya wakulima nĩ mwe ya thoko iria ciendagio waru kuma mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ, na gũkũ ikonia rĩa waru rĩikũrũkĩte kuma ciringi 7,000 o nginyagia ciringi 2,600. No marauga thogora ũyũ ndũgũikara ũũ kwa ihinda. Kĩingĩa ithuothe Rwanda wapi mabũrũri mothe makĩingĩa Tanzania, waru ĩkĩgĩa goro nĩkĩo ratũmĩte ĩgakinya 7,000 tondũ wa kũnyia, tondũ gũkũ tirarĩ kĩndũ. Ona thaa ici ti atĩ kĩmera kĩa nakĩo nĩ kĩmwe tondũ tũtirarĩ na mbegũ, na ithuothe tũrahandire rĩmwe na mbura ĩraurire rĩmwe, nĩkĩo ũrona waru ciothe iraumirire o rĩmwe ciagwa. Amu marori kuma Tanzania na Uganda maihũire mĩgũnda makĩgũra waru, uga ica ikuhĩ ũingĩ wacio nĩ ũgũkundera, na kĩmera kĩhĩtũku arĩmi matinahota kũrĩma waru kwa wĩingĩ nĩ goro na wagi wa mbegũ. Maroria a Kenya marĩa mahũne na kanya gaka mbere ya indo imwe ciambĩrĩirie kwambatĩra thogora. Toria kũrarĩ no magathingĩrĩria ti ciothe ikwambatĩra thogora, no na mũingĩ ũgĩcakayaga nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Ndũmĩrĩri teno ya hũni nĩ iracokia muoyo. Ciumia 4 hĩtũku ndweno ya waru ĩraumaga ciringi 1,500, no rĩu wĩtĩkie kana ũrege ĩrauma ciringi 500. No arĩa marĩ thogora-inĩ ĩno marauga no ihinda inini, amu ti aingĩ marahotire kũhanda na kĩmera kĩa mbura ĩrĩa ĩraura ihinda-inĩ rĩrĩ, kuga atĩ thĩinĩ wa ciumia 1 kana 2 thogora ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩongerereka o nginyagia ciringi 1,000 kana kwambatĩra. Ngiribotera Inooro TV kuma thoko ya wakulima mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jenga wa Boy. Gimono Jenga wa Boy. Ikũrũka gwa thogora wa irio nĩ ũkorwo kana nĩ ũndũ ũkorwo ũkĩhorohia thogora wa igũrũ ũrĩa andũ makoretwo magĩteta igũrũ rĩa guo mũno makĩria
thutha wa magoti meru. Kũngĩ nakuo thibitari munini wa Betty ũrĩa ũrĩ mũhaka-inĩ wa kaunti cia Meru na nginya Tharaka-Nithi itũra-inĩ rĩa Mitungu imenti yake ada kũrĩ mwena wa Meru nĩ mundĩtio mwaki na gũthũkangio rita rĩa kerĩ nĩ mbatoni ya Nyanake iria kũrerĩkana ĩyohithũkĩire na kũmundia thikũ nini tu mbere ya kũhingũrwo. Tharĩkĩra ici cia mahinda kwa mahinda ikĩgiritanio na ngucanio cia mĩhaka na rĩu aikari maraikara na hawa itharĩkĩra oro ingĩ ta ici iria ingĩkorwo igĩtabanio na kũbangwo nĩ ekinaĩ oro aya. Julius Karithi wa Munene no ina riboti ĩno. Tharĩkĩra ya kerĩ ya thibitari wa Betty mwena wa Mitungu mwaka-inĩ wa kaunti ya Meru na Tharaka-Nithi ĩraumũkania ũgwati wa ngucanio cia mĩhaka iria ikoretwo igĩkunũka mahinda kwa mahinda gatagatĩ-inĩ ka aikari a Meru na Tharaka-Nithi na ironeka kwaga kũnyiha ona thengia ya minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki kwĩranĩra gũcinina. Tunafanyaje kwao? Sibitari ni ya wanani? Ni ya kila mtu. Hata ukitoka Mombasa, ukitoka Kisumu, ukitoka Uganda, utaingia hospitali. Kwa nini wanakuja hapa kuangamia hospitali na hospitali na mtu yoyote? Na mshangao wangu ni kwamba hao watu majirani wetu tumeishi nao hapa, tumesoma nao hapa, tumejaliwa na wao hapa, lakini siku hizi wamegeuka na wamekuwa kama wanyama. Thibitari ũrĩa werutĩirwo gwakwo no kĩheo aikari arĩ ta njĩra ya kwatura atumia arĩa maragĩa ciana kumana na kuoha thabarĩ ndaya ĩtuĩtwo kĩndũ hatarĩ nĩ gĩkundi kĩa andũ arĩa maraitĩrĩra thĩ na kũrangĩrĩria tĩri-inĩ kĩo kĩa aikari arĩa mehothire ngoro, mwĩrĩ na meciria gũthaitĩra mĩoyo. Mambo ya serikali hatuonekani, sisi tumekaa kama watu ambao hawajulikani, sababu haya mambo hakuna wakati hata mmoja serikali imechukua hatua. Sasa tutafanyaje? Tutakaa hivyo mpaka lini? Thibitari ũyũ wa itũra wanjirio ta mĩaka 10 mĩthiru na mũira wako atumia matumaga thabarĩ ya kilomita itanyihĩire 7 mangĩgakinya thibitari-inĩ ũngĩ kũheo ciana. Tharĩkĩra-inĩ o ta ĩno ĩrĩa yahanĩkire tarĩki 3 mweri wa 3 mwaka ũyũ yatigire aikari na kĩeha kĩingĩ ma na rĩu arĩa matabanĩtie gĩko gĩkĩ mahũndũkĩte na ngundi ya cumbĩ na gũitĩrĩria kĩronda kĩrĩa kĩrarorete kũhona, kuona thibitari ũrarorete kũrugũrio rĩngĩ thutha wa gwako werũ. Nasikia machungu sana kwa sababu hii hospitali ilijengwa hapa kwa ajili ya kina mama. Wakina mama wako na watoto wandogo walitoka hapa, hata mtu akigonjeka, hata mtoto akigonjeka, hospitali yetu ni Mtungu. Security yeyote, hata wageni wakikuja tu, hata wakiwa anatembea kwa mtu fulani, hiyo ni sinda, sababu watakuwa wakiulizwa wameenda wapi, wametoka wapi, ni watu wa aina gani. Kwa hivyo hiyo sinda inaendelea kuzindi. Kũrũmĩrĩra ngucanio ici aikari maratarĩria kĩeha gĩa tharĩkĩra makĩria iria ingĩyumĩria kũngĩtuĩka ekitharĩkĩra ici matinaiganĩra na matanya mao, na ũguo rĩu maroria minista wa ũgitĩri aingĩrĩre kũmaninĩra gĩtango gĩkĩ. Tunaromba serikali itusikie vile tunalia sana, tunahuzuni sana, tunahuzunika wakati mwingi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Thengi mũno Karithi nĩ riboti yo kinya hau tũkinyĩte twacokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ tũkwamba tũikĩria wona twacokereria arĩ hamwe na Ndurumeni. Ici no imwe cia riboti iria tũracokereria nacio. Na tũgĩcokereria atwarithia a tuk-tuk na anduthi taũni-inĩ ya Thĩka kũgucania igũrũ rĩa thitĩnji cia gũkuĩra. Joska Kagudolud kũrĩa twakwenderia 380,000 tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati?
When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. We mwega ritwa riakwa ni Bishop JJ Gitahi ndi haha nigetha ngumenyithie ati ona tukirigagirira muoyo kwina magai mangi guku thi maria Ngai atuigiire na nikyo ndi haha nie mwene Bishop JJ nigetha ngurehere ngundu itari ndugurie guku mwena wa Mombasa Road Konza SGR broti citu ni cia 50 by 100 turakwenderia ciringi 850 ukariha deposit ya 1,100 na cio ingi urihe na ihinda ria mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndirakwenderia nĩguo kumbukumbu broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kuhitukira namba 0745 950 930 kana ucere wabici-inĩ citu haha Kiambu Road Ridgeways nyũmba ĩtagwo Landfield Arcade kũriganĩra kanitha wa Catholic. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory mali safi kwa bei poa. I'm a man of few words. Igenidire joke dide ha gicokera kwa guori tamu tuinuke ithuĩ tũreka maũndũ maya mothe nĩ tondũ wa gĩkeno eterera ũmũthĩ ni igongona rĩa mahira ati riu ni urecire ni ngenete muno ni undu wa Richard gugikua riu akuite riu ni riu ndi kuria riu Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Nitwacokereria ngatho cia mwanya ni kunyitania na ithuĩ andũ ana nĩ makuĩte na wangĩ anana magakomba thibitarĩ-inĩ itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuria ithũĩro thĩinĩ wa kaunti ya Migori thutha wa kũnyua njohi ngananie ĩrekwĩrwo gũkorwo na thumu agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde komanda wa borithi wa Kuria ithũĩro ũĩkaine ta Clit Kimaiyo augĩte andũ a ciana marakuire mararĩ gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 45 na 55 na ũmwe wao nĩ ũrendagia njohi ĩno ta ũrĩa Kate Muthoni aratarĩria. Ni aikari itũra ria Kubweye kaunti-inĩ ya Migori aria maracakaya ikuũ cia andũ ana a itũra rĩrĩ aria marakuire thutha wa kunywa njohi ngananie ĩrĩa ĩrerĩkana gũkorwo na thumu. Na mahali walikuwa na kunywa, huyo mama ameaga dunia, ndio alikuwa na hiyo anauza hiyo chang'aa, na hata yeye mwenyewe ameenda. Hata mimi nina huzuni mbaya sana, na nakemea hii pombe, watu hawaache pombe, na wakiambiwa hawasikii. Lakini sasa mambo ikitokea kama hii saa hii, ndio kila mtu anaanza kujuta. Tuna majonzi na masikitiko makubwa sana, kwa sababu hatuwezi kupoteza ndugu 4, wengine kama 5 au 6 wako hospitalini, wako katika hali mahututi. Tunashangaa sana, ni kitu gani hiki? Sasa serikali, jamani, Kenya tunapotea au tunaongezeka? Kuringana na ikaria ya muthenya wa kerĩ thaa 7 cia muthenya niguo gikundi kia andu makiria ma 10 aria maranyuaga njohi ngananie marambĩrĩirie kũgũmĩrwo nĩ mathĩna matiganĩte ta kũremwo kũhuhia, gũtahĩka, kũharwo oro hamwe na kũrĩo nĩ nda, na maracokire kũguthũkio thibitarĩ-inĩ ĩndĩ ana marakua makĩrigitwo. We got other multiple cases coming in. So now we noticed is an outbreak. One was having severe difficulty breathing, also diarrhea and vomiting. So on our examination, we found the patient had
features of aspiration, pneumonitis. So we managed the patient. Unfortunately, we lost him. Andũ angĩ 8 marerĩkana makometio thibitarĩ-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Migori, kuria amwe ao marerĩkana gũkorwo na thĩna wa kuona. They are having abdominal pain and difficulty walking with slurred speech. So, not seeing the multiple patients coming in and the facilities, the numbers were going high. So we could not be able to manage them at the same time. So we referred the 4 patients to our referral hospital, which is Migori Teaching and Referral Hospital. Kuringana na ikaria mwena ucio, mutugo wa andũ kunywa njohi ngananie ũrathiĩ na mbere kuongerereka, na nĩkĩo rĩu marahoya thirikari mateithĩrĩrie kũhũrana ũnyui wa njohi ici ngananie. Tuna hasira sana, tuna majonzi sana. Tunaomba sana serikali tusaidie, tuangalie kama ni pombe hii, basi pombe haramu iondolewe, tujue kwamba imeondolewa. Sio kwamba wanaenda unachukua hela ili waje watengeneze pombe waongeze nyingine. Badala ya kupunguza pombe wanaongeza pombe. Jamani, kweli tutaishi kwa namna hii? Inauma sana, inasikitisha sana. Sio jambo la muhimu au jambo la busara kwa watu kama hao kupoteza maisha yao kwa njia ambayo ya kutatanisha hivi. Kwa hiyo ni vizuri tuomba serikali ambayo iliomba sasa hivi yaangalie kwa kina na urefu kwamba chanzo ni nini ambacho kinachofanya mpaka pombe kama hii inapatikana kuwa na sumu. Mĩrĩ ya andũ acio na ĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya Akdiva, ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Tutore mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, kuria gututhukite ngucanio gatagatĩ ga atwarithia a nduthi na a tuk-tuk thĩinĩ wa taũni ya Thika igũrũ rĩgiĩ thitĩnji cia gũkuĩra na kũigĩra athii. Mwahomo kiuga atĩ nĩ ũraingatwo kuma thitĩnji-inĩ ĩrĩa makuagĩra. Atwarithia a tuk-tuk marauga kũrĩ na itanya rĩa kũmarutũrũra kuma taũni ĩno ya Thika, na kũngĩtuĩka kũrĩ na mũbango ta ũcio nĩ kuga nĩ mekũhinyĩrĩrĩka amu kũu nĩkuo mategagĩra athii. Wambui wa Macharia nĩ aratarĩria. Tauni ya Thika nĩ ĩmwe ya tauni iria ciũĩkaine na ũingĩ wa ũkui wa nduthi, tuk-tuk ona mĩithikiri. No ica-inĩ ikuhĩ atwarithia nduthi na tuk-tuk makoretwo matekuonana maitho kwa maitho tauni-inĩ ĩno, mwena wa matereba a tuk-tuk makiuga atwarithia nduthi maingĩrĩte thitĩnji-inĩ ciao na kwĩhanda kuo makĩmarutũrũraga. Ithuĩ twenda marima marĩa tuonio nĩ admini nĩ tũrathiĩ kũrigĩrĩrio nĩ cartels aya nduthi na matirehaga nginya ona ciringi ona ĩmwe, arabu magacoka makeyarĩra kũrĩa kĩganjo. Ithuĩ tũraiya mũthii ũmwe ciringi 50 nao magoka gũthũkia wĩra na ciringi kĩbaũ. Hau no haroka mbara ko nĩ mathi methe irima handũ hangĩ hau ũngĩkorwo ũndũ ũngĩ no marokore o haha maitho-inĩ maitũ. Marorota ma MC amwe a kaunti ya Kiambu arĩa marerĩkana kũhũthĩra atwarithia nduthi nĩguo itanya rĩa kũmarutũrũra kuma taũni-inĩ ĩyo rĩkinyanĩre, rĩrĩ kũrĩ na mũbango wa kwambatĩria gĩkĩro gĩa taũni ya Thika, ũndũ ũrĩa atwarithia nduthi mareganĩte naguo. Ningĩ wakua ona ndũĩkaine kũrĩa umĩte nyũmba na andũ na customer ciaku ũgetio ciringi 50 ũgakĩmũria family yakwa ngũrĩhĩra 50 na ndĩ bara. Warega gũcooperate kũheana ciringi 50 ona wĩtithagio customer aku ginya bara na matiroraga ono kuete o. MCA wa wodi ya hospital John Njiro augĩte atwarithia tuk-tuk makoretwo makĩregana na mũbango wa gũcokia ũrũngĩrĩru taũni-inĩ ĩyo, ũndũ ũrĩa ũratũma kũgĩe na ngucanio ici. Tũtingĩtĩkĩra maũndũ ma cartel marerwo thirikari ya Kiambu. Ithuĩ witũ no kũrora mĩbango na ũrĩa stage cianagwo, na tũtirĩtĩkĩra harĩa prison akuĩrwo nĩ tuk-tuk kana nĩ mũndũ wothe nĩ ũndũ wa security ya prison na andũ amũkĩrĩti maheo nafasi ya kũruta wĩra. Atwarithia ya tuk-tuk marenda magayanio thitĩnji iria ithondeketwo na ũigananu handũ ha kũhingĩrĩrio kuma wĩra-inĩ ũrĩa makoretwo makĩruta kwa ihinda iraya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na tũgĩcokereria madagĩtarĩ a mahiũ Nyandarua kũũrio mateithĩrĩrie arĩmi gũthemana na arĩa maigĩrĩra. Joska Kagudo Road kũrĩa twakwenderia 380,000. Tũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri.
Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited. Watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Comfort Homes ni kabuni horani ya wedia wa manyumba na migoda na leo mena mufango mwega wa lipa mdogo mdogo kukuhotivia kwegwatira buroti yaku urafatara okuruta 10% hari marihima buroti iri orenda balance ukaheo mwaka mugima kitengela lenchani phase 6 50 by 100 iroima 300,000 ukariha 30,000 balance ukaheo meri 12 na iriga inie na bypass ya konza na shie na title no marina buroti gemwea Kiselian Olkalao maima Thika Kirimabogo, Kisanju na Isinya na site visits ni Omuthenya. Macherere Information House Nairobi kana bypass Kamakis na Kitengela Mare Newton House. Vimone 0716-833-358. Jijenge na shilingi 1,500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni ni wapeleke Top Care. Hapa ndio Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Tuna mugoda juja wa 595,000 na Joscan 495,000. Tusherera Roiro Town Greek Towers kana tohorera thimo oreu 0708 000 Top Care ni muci waku mwehokeku wa oigithia. Riu ni uresire ni genete muno ni undu wa Richard gugikua riu akwete riu ni riu ndi kuria riu uyu nginya ni ndirathomithie coke kunjaririra ukiuga guku kwina giko andu aingi matimenyaga ugiuka no ni murimu uka ugathingithia andu uru muno na murimu ucio ni murimu wa depression. Project ino Optiven turawikirira waya thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Twacokereria ndagitari a mahiũ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mathingatĩtwo gũteithĩrĩria arĩmi gũthutũkania arigiti a mahiũ arĩa ama na arĩa mathara ĩta njĩra ya kũnyihĩria arĩmi hathara. Kũratuĩka kũrĩ na tũrĩa nĩme tũkoretwo tũkĩhenia arĩmi na macũngĩrĩrio nĩ kũmatiga na hathara. Gavana wa kaunti ya Nyandarua akĩaria Badilisha augĩte thirikari ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũng'ethanĩra na andũ arĩa maretua arigiti a mahiũ thĩinĩ wa kaunti ĩno. Makiaria hindi ya mathomo ma arigiti a mahiũ taũni-inĩ ya Olkarau, anyiti itemi honge-inĩ rwa ũrĩmi morĩtie ũnyitanĩri itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na tũrĩa nĩme arĩa makoretwo magĩkungia arĩmi wara. We need that the association helps us to weed out those who are not, of your team. As the consumers of this service, we have witnessed some gaps here and there. And I'm sure by the end of this, we would have solved some of these problems. Gavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha augĩte thirikari ndĩgwĩtĩkĩria kĩyo kĩa arĩmi gũtharario. And we are not going to allow such good work done by good people to be spoiled by one or two characters who just want to enrich themselves and they want to
to go through shortcuts. Gukiri uguo marigitari a mahiũ morĩtie kũruta wĩra na wĩigĩrĩrĩki na gũtĩa arĩmi arĩa mamaheaga wĩra gũtungatĩra mahiũ mao. Ngiribotera Inooro TV kuma Olkarau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Iharo-inĩ nakuo thirikari nĩ yũrĩtio kũiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa gũteithagia njorua iria cianarehera bũrũri ngumo gũhĩtũkĩra ngerenwa mathako-inĩ matiganĩte. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo thutha wa njorua ya mũthako wa ngundi yũĩkaine ta Abdul Rahman Ramadhan ũrĩa ũikaraga kũrĩa mwena wa Majengo na Nyuki kaunti-inĩ ya Laikipia gũkorwo kana agaikara ũtũũro mũhinyĩrĩrĩku ona gũtuĩka ni ahoteire kumathira bũrũri wa Kenya ngumo. Ramadhan anakorwo arũgamĩrĩire bũrũri wa Kenya mbĩtĩka-inĩ cia Australia, South Africa, Bangkok gatagatĩ ga kũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Hata kulelewa Majengo, hata mchezo wangu huyu unaona ya boxing nimeanzia hapa Majengo na Nyuki. Kipewa hiyo kibarua kama ni ya kufunza ngumi, nadhani atakuwa ndio mtu bora zaidi kufanya shughuli kama ile. Hata kama tu ni maadi tu atawekwa tu akuwe na, kama ni venye tu amesema hapo social hall, akuwe anafanya hiyo shughuli. Tunadhani litakuwa ni jambo la busara. Tungeomba county kama inaweza msupport aweze kunacha hawa mayouth, sababu huku ghetto vijana wameingilia madawa nini, lakini unaona sport tu ndio inawatoa kwa hizo stuff. Na tugicokereria thĩinĩ wa Ndurumeni tũrĩ na mũmbunge wa Manyata kaunti-inĩ ya Embu Gĩtonga Mũkũnji. Josca Kagudolud kũrĩa twakwenderia 380,000 tũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Fata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa fatafata. Marĩ handũ hothe na mabataragwo nĩ mũndũ wothe. Nĩokaga kwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũnyũmbũkie nduthi ĩrĩ yagĩire mathagurĩ. Jeci ĩno ĩretanyihĩire mirioni 2.5 ĩthukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi bilioni 1 o mũthenya. Ndĩna mbeca irandeithia igathomethia ciana. Kĩrĩa ndĩrasave kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ. Aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba, makeitũrũra, magecanjamũra. Nĩ ndĩrenda tũthiĩ na rĩrĩa marangwo mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi.